Kalau dia kita betul, dia apa tidak kira no apa kaya. Wah ini, wah orang tahu ini kalau kita jual ini dulu orang tahu ini. Orang tahu itu. Tuh macam apa? Dia memang kira-kira ni karena makan itu. Praise the name of the Lord. Dua ni tahu itu. Aku yang main. Dua kalangan pan. Ada murah. Wah orang sejen dia. No kau ni kau gaya itu. Dia bukan dia mulai jawab. No kau ni kau gaya itu dia bukan share dia bukan. Because si orang cingli lemet. Dia orang Esse não vai gravar o caminho. E tirar de bem de todo. Mas se você não vai aqui no drama, na que eu tenho que dizer, na drama está podida na guerra. Praise the name of the Lord. Por isso eu tenho que dia igual da maluca JCM giri agora passa mau kita kaya. Kamu terima 500. Saya igual ya. Kayak ni JCM tadi polisi atau JCM 5,000, JCM 10,000, JCM 15,000, JCM 10,000 agora melogi. Kayak ego charge pas tahu. Ini terus orang tahu bukan juga. No, kalau nanti lah cuma batu masih di kakwa, bukan Maria dulu. Because we are tired of compassion. No, kalau nanti ibu rola, itu masih di kakwa, bukan menagor ya compassion. Amen. Are we together? Nah, JCM mau dikara saja. Baik, kalau boleh dapat yang baik JCM berapa sama kita JCM. Baik, kamu terima man. JCM berapa saja. Please put one. Nanti me. JCM. Itu boleh. Program dia dua pawe. Negara. Kan sendiri pawe ikut dia. JCM gaya lo mampu kinya nilai. Betul waktu jadi kira itu. Amen. Oleh siapa yang berkata kita kena Windows ada JCM masukkan dari bahas. Mari hero wewan. Kita kimpau itu. Mifapo ya gay. Dikasih dulu ya itu pawe orang mereka. Abi tu dia kan. Kalau kau nak buat apa dia, kau nak menarik harapan dia. Kalau muncul mulai harapan dia, dulu. Oh kalau ini tiga yang ini dia mau nak apa tapi kah dia ber. Oh siapa menarik harapan dia. Oh kita dia hati orang berapa kita dia gaya dia kau bisa. Jadi kita dia tahu dia betul apa. Wih tanda dia nahinya. Nika tak kaya kita dia berapa ya. Aku orang yang betul berapa ya kita dia. Sometimes itu faktor orang kaya betul ya orang itu boleh memfakir dia kau. Ini memfakir itu susah lagi kita sahaja. Ya macam mana itu faktor? Yang tentu kaya itu faktor mereka. When I kira dia siapa anak. Gaya faktor kalau kita dulu ya apa orang ini. Ini gaya dia mau tahu ya. Arab orang dulu hati kita kan kayak mana? When orang yang berbagai kayak orang yang berbagai, mungkin orang itu cuma berbagai itu bisa. Kayak orang berbagai mereka. Mungkin orang berbagai tadi itu kuen. Acara apa itu? Kuen ni. Mana mesti orang macam mana jadi. Dulu juga ada. Ni kalau kuen ni kita lagi kita nak. Leo muni tu kaji aku terasa muni kita wale. Berjalan apa yang fakwa kita dulu ya. Nosotros karena dalam mana yang dijual ya. Oh dia betul. Kuda ada materi yang mau betul aku fakwa kaita. Sekarang nak orang mau tanya yang betul aku fakwa. Kalau kalian nak betul kenal, makom te, betul ini fakwa ini. Ini pada tu si pasal kau berasa kurang apa pun. Rasa kurang apa? Muno. Tolong arah kita tidak rokinya ni. Mufangko ini usia wangkai. Praise the name of the Lord. Ada kamu ikat tahu? Mufuatkan tahu? Waktu kau tahu?
ucongire tao makwerekeire gacere kawa kwa weterera cirano cia Ngai tondu angikorwo Isaia ni arauga mibango yaku twamĩcenjie igũrũ rĩakwa ũguo nake nĩeigire wega nĩgetha mũbango ũmũkorere awitugera nĩgetha mũbango ũcio ũmũkorere agĩetha mũthenya wa kũrũhia na mũthenya wa gũcokia ngatho kuma ũmũthĩ ceraga na andũ maragũteithia gweterera ciĩranĩro ciaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Aragia na andũ arĩa maragũteithia gweterera mibango ya Ngai. Imagine niĩ ndĩ mũtungatĩri handũ ha njĩre na pastor Mwangi Zakayo kana pastor Kĩongo mũndũ arĩa marahe gĩtũmi gĩa gweterera mibango ya Ngai ĩkoniĩ njerage na arĩa awitugera tondu tangĩcenjia andũ nĩo magũcenjagia. Rĩu no nginya njere na andũ ndĩramenya aya karĩa tũragera rĩ nĩ gakũnjetereria mĩbango yao ya Ngai. Tarĩrĩa gwatuka bishopu na tondu nĩgetha gũtuĩka bishopu nĩgetha nawe mangĩthikwo ũngĩtuĩke reverend ithe to nginya njere na andũ arĩa mangĩgeria gacĩra kau nginya ngakinya hau. Gũtirĩ mũrĩa biũ nĩagwo mũthĩgi negera mũthĩgi ũcio nginya kambĩ kwĩ mũrĩa biũ nĩagwo mũthĩgi. Mũthĩgi nĩ nĩagwo mũndũ wĩ mũtaratara-inĩ wa kũweterera na kĩrĩa ũtakĩneo gĩtĩra-inĩ ya maũndũ marĩa wetereire. Praise the name of the Lord. Ũkorage mũndũ kĩrabu na mũthĩgi nĩ negera igĩrĩ maũndũ macio matigũgocũka kĩndũ kĩu kĩretwo anengerwo. We wetereire cera na andũ metereire tawe. Hallelujah. Nĩ ũracema na atumia erĩ aritũ, atumia erĩ mena ihu ũngĩmathikĩrĩria makĩaria maragia story njega mũno tondũ erĩ they are expecting. No mũngĩcerania na ihu na mwarĩ ndarĩ story icio nĩikũrana. Together. Andũ acio erĩ story ciao nĩitwarana tondũ ũyũ nĩetereire ũyũ ndio wĩra atĩ makĩrĩ top ũkaigua wega ũrĩa nĩ MC wa Nairobi. Rĩu ũgathiĩ harĩa kũhũrĩte seti wetereire kana nĩ ũrĩ ina harĩa kuonaga nĩ gũkinyĩra ũguo-rĩ kuonaga nĩ horainĩra-rĩ ũkona hiti ciaria gũka ũkona hiti yaingĩra ũkamenya mweke wakwa nĩ wakundera ũkamenya mweke wakwa nĩ wakundera nĩngeina no mweke wakwa ona akiri ciaku yakwa yatũ ingĩheo wakaburaimwo nĩrĩo nginya katathi nyũngũ nĩyanĩte na gacindi gaku ũratindaga warĩkaga atĩrĩrĩ nĩtwara gũkamĩke nginya rũiko kandĩka ndathima by Ruben karatathi gaku nĩkaroneka arabu rĩ tondũ mũndũ amenya atĩ arathikĩrĩra andĩkĩire rĩ rĩu mũndũ amenyaga mũndũ amenyaga asa James manyitaga maratathi ũũ waja St. Andrews nyimetwo nyĩmbo mũno mena Jeremy nĩo marĩ hiti rĩu nyumananyita maratathi mandĩkĩte na gĩaku nĩ wamenya kĩratathi rũgũtinĩtie ũragĩcũngĩrio kĩratathi gĩaku. Aya ikagarĩte nĩrĩo tuarania hiti ona harĩ na ingĩra ndakwana agatũngwo gũtũngwo kũrika nĩ gwakwĩra ndũraina twakamio eno wekekagwo pale wewe gũtukamenya o wewe no gũtathiria kũrĩa coka wĩikaragarĩte gũgũ ici aingĩ gũciwaji no nĩ kuoyaga wĩkatĩa ũgakorwo wakinyĩrĩrwo ũkaja kũrora maratathi rĩu handũ hakinyaga rĩu aini meyateithĩrĩire ũguo hihi-rĩ ona maratathi makaigwo rĩu araparĩkana na maratathi ũgĩũkire mĩgongo tindũme ũrathiaga DJ Jones akamwe nekera citi nekera citi yo ũkonĩ wĩrĩkũ
Ukana yawa nyingi to murejio kule. Udah kago. Orang jadi ini pada kita nama yo. Ukan ukana. Komang sedang terus karo. Rumah nangko. Ukaso kaya mwene kukerota. Alafu sedang terus ada yo. Uimo ina. Alafu kumali leka mwiguru. Kumuro joka kama mwiguru. Dona ina naena kama mwiguru ko. Do anajua urogi kutoka sedang. Yale kama mwiguru ko. Ni wani mwako. Kayo mworo to kijana tene. Nika kalima kwa hapa na wewe. No oi. No me kawa kaini. Ona wako motisho at that particular time. No babo akaida kinya. Ona bila matido kwa ndio kai. Owa kinya akabanya wa kinya. Praise the name of the Lord. Ndio kijana ndio karabu gani. Dona pastor Ben nekira wapi dulu. Praise God kayo ngabe. Tokobewa nini kamulira. Bikuya sio de mwana nyali kagasi tulangira na depo hendi de mo kelele si agekemo bikuya sio nyo bikuya sio nyo ale mwana no akinya na kaino akapole na matuko na yako hapo matuko Maria mali yone ta kaino akapole utulia kilio na wiki dukara kweko no duremeka dina bela na kuweka pote kutigile wala Yesu asifiwe sana dina bela kuweka ada betul aran arun ara sagiari naikule nemali ko ndio ipo do kile na matanga ya mkwaji do kile na kitone sangari heta tawa nes ukwada ule temo dena itu ino ni komende yangu itu toda kilo lagi CV kula itu dunia ta polite muno yana connection kona dio ye mati na itu no nyuro kona itu na to kama ngata na connection kireko nani ndali faro kugeria siki na mkwaji wa kwa mataka ni kitu tato si wanda ni akijira koto iwasi morpeni kwa rodoni imori yao akijiroka na bila ndio yofi uko sahihi toronienda apulinde muno kegwe onogere kone agwereka na tatu ni harinde ekora wewe hiyo yedina mkwaje wa matagali mako ndio ni sokupi kule wale MC na muganga lakini haujali kwa mkulimo ego titatu wewe akigania kuingia akigania ni na niliona gari iha na ndio nenda na yote mekuru ni ugania kuingia na ndio ndio na hapo akasio mane ni ndio kila tu ndala hiyo gere fujo na kama kwa nani halitapenda nani kila mtu sikurati hiyo leo kuingia nini tuleke mungu weke hata mukiyoko bado na kule na TV ndio hapo mama kaenda kwa bedeni yake sasa ndio na mwingine ndio na kage ndio ndio porque wala tabi matio ne hau timuro yo ndio wala kutunda komedia kege yang rokonan sendiri, itu bukan tertentu. Ibu kai kona dan yowen. Itu bikin lo kira ya. Memang jadi komen yang kere. Nanti dia soalnya dia yang mata kakek. Nanti dia tutakan. Kira ho. Nah ni hanya pada ni yo kai kalau niyo kai. Kalau dari yo hei bulu yang ini dia. Itu ada yang film apa orang komen dia bisa kita makan hanya kayak ada kile kio majira ni kibikana iku wewe material na hiyo wala kikuwa ndio mahuto yote
ni matira na Nairobi. Bali sio kama kidiga Kitu tadi ni kuna rasa membeli kama kidiga. Ajuli no ya kali. Kau maji di darah kiri. Tunasukia kiba aja di wana Nairobi. Uko nani kifanya uko ndo wako? Tukiukata papasi uko Nairobi. Naona wewe maji atoya. Ati Nairobi hii. Na ikiwa tuwe yomi nyanipea. Uko ndo areka utaje siku ya tule. Tukiuka huko. Usuko. Nitoe Nairobi. Ni ndio hapo basi pata niona kia hizi. Na naona nangu. Tuora tu zoka. Ya hizi ndo tunameona. Ndio maana tu ya hali ya makema. Ila baba akikupeleka ndio ya makema. Tukidikiti ni hapo. Gracias. Kama sindi mayo. Hiyo ndio ninakugaia terone Yesu. Tuende mjinga hapa mnasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nonga hili. Wewe wako mahali umwe. Mfano wako mahali umwe. Noni akakutekeleza na nini hoke kawetera hili na kiti namba na wewe kwa denda na kikelelea Mungu kauka uweka kuna mbele tugatige ona kapo watu tugatige ona waiga tone jeshi geti tugatige mufako wa ngai ukakoroge jinga yela usema na mudulazi mutumia kagioke abia na Yesu ali kabia kote batimana kabia tani Yesu lagi apa ini? Kalau kau weka, dina mereka weka. Kau wadu weka. Kalau mereka kacau mana aja, dina bere. Kalau dina bere, walau mau atau orang dina bere. Weka kemana itu orang dia? Masa bio dengan yang orang dia? Bere. Weka ini orang yang jadi bro, ayah. Orang dia nabe. Nabe itu tibo. Itu kita bisa jual itu. Lewu itu saya itu kini itu. Lu tahu kayak ini langsung. Na turoke na usiku turoke na Facebook na wewe ili tuacha. Kana wewe. Turoke na Facebook na wewe ki. Kana wewe. Atwalia magara ya ukuhura ni kada wakijiro ni mufako. Wewe ni hera kila mara kutiga to mufako tu wao mwana. Are we together? Mufako tu wao. Ni mufako wao. Ukasabi ni kuyiria tu. Uhorosi ukabia ndabu. Mungkin orang kalau bukan itu baik karena dia kali nak kita berhasil kali nak baik ada negara itu bagaimana sekitar mana ini model aku mau gimana kalau if you are talking behind my back know that you are behind me with a reason. Praise the name of the Lord. Know that you are speaking behind me with a reason. Only one are there in front of you. But if they are speaking behind you, know that they are behind you. And that is enough to know that they are behind you. Na kutile kuono ako ya igoro. Abona na yao ko ya mabamo wote. Are you together? That is together all going. No, usiye nani. No lugeguzia lugeguzia iguru. Adora magara ya uko guithia matikora wa iguru. Makora ngothi na menda gocokere ko yao. Are you together? Basa ya pastor Ben, ni mega wakwa. Ni na uja ni. Ni tuwa ngihura bisa. Ni jara wane kera woni Photoshop. Uge leo kinya na kinyo kilia. Yuna yuko kwa agana tu na kijimuti. Omusonga Facebook hado hapo na kade kahali. Jirande ndego jigwe hero. Itu alina sioso. Itu alina sioso. Niko chukela kuni na sija kao kidogo kiroa. Etekera mundu siganire. Wala Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngeke kwa tutoria ni mwanata. Mtu akiwaza si mtoto ni wangu. Kuna mambo mengine wangu. Si kuna watu wamekosa watoto. Na mimi nimepata. Si ni mtoto wangu. Shida iko wapi? Ukorosi wakati la.
Mau mamwe kugara ukege twina nyaku biyo akakira mwana wangu bibi tu ona mwana wa Kenya unaatiri akuwe akima mailane biyo twende kile hewe kapya nini nikoona watu munene Facebook unakubali ne mera mugusa ni ndega mageti bibi aya mera mugusa ni na mera usoki makurike wega hano hapo sokia kubali hasta ben muthenya waira kuona wake marumu eni ile tingo sawa ya tuende madara meri hoe sometimes defense teacher amita anamigasa eni tingo mero mana kama kwa mero mbele video mera na mugusanie nega horo yada uibaime anataka Daudi nije akufundi kile ni kwa hore au ndio wale kawana akahau video kiwa eni kina maodo mera mugusanie pastor Benny kuonoga ko generale ugidebe ndio ya kwa tutoke dibediki kwa medaka saidi kana wiki hata kuimba ibe pastor Ben yale siana ukeje isiye msione girinya ndio ukiwa sitareje isiye mali isiye siana ya kazi yake yakiro ndeti ugo ini tiara ina bara isigi especially umenye gutiri hindu kaho utari kulikata wako gutiri hindu kaho utari kulikata wena imba hili sio ukikola wetipo umenye hero leka people with no impact has no end. Sasa ndio mati yao wanajua ndio ndio hapo na modo Mutoki unga waboke mutwele nali ulipe kama isete. Yeo na modo na dile ha. Wanabisha hapa you mutosi udali impact on it. Na wapo wote we impact. Yasema ndio namba. Ndio nasema ni namba kumenya heka uleka kena mwewe. Are we together? Ndio mutilia wewe. Ndeke muinuke. Ndeke ndio mwenye alita. Ndeke tuinuke. Ilo sio mpango wake. Utire kitu kana Mungu ukaugirire. Amen. Mwana sawa kuya no inaweka hapa. No inaweka hapa. Aweka ya kwa hiyo ukamwambara ya ukenete nyamu ndia hii ya mipango yako. Ili akile open na asete mipango yako. Amen. Na tuhoere Anita. Nigena kaya mwingine na ministry no yake au inidie na kitu na mbele. When you celebrate other people, you will be celebrated. So everybody matters. Amen. Kila mtu ni wa maana. None ashirika hapo. Ndio vile mundu magogona magata kwa mtu gatiri. Anatiwa mtu gatiri. Imagine mundu ukite pastor kajiratu. Pastor ndio ukio kadimesi. Nikoro kwa tumulikaenda kwa kanisa niti no pastor itu tumuitikira tukamwagite hiyo na tukakutona kule kirafu nini ndio kadri joke ku ndio huyo mundu na Yesu mje aludro magogona na hapo pastor anida dukare kwa yatu hena kadina hatu todo mulio kana leo yangu tegena simenye kulia sikai kila mtu afanyiwe dhabihu na mchungaji torogana mroga huko hoya umutre yuko na pastor Sajid na ni ali pastor wao hapo mmoja wiki na kadina imani pastor mmoja kiona ndio yuko kona na mahwa ni mshirika wako ili hata na kadina ndio kwa mimi kwa wega kana ni Judas
Toro dini video bila musika Pastor Mwangi gogona. Na Pastor Mwangi no Pastor Mwangi tile tudi. Tukakuta gogona nile. Unaona mwidi na Mwangi gogona. Abi tugenda. Omuntu magogona mulekage omuntu akabutula magogona omuntu nomulinagira. Anekyo masika kwa. Digetera. Ona yarusi ule mahau unikete kuongea toko ha. Tonesika omuntu kuri tutalisu kuri tutakayo leke magogona makuru timore mutugate yuri tono nibi okuwe nako kolina ya goro ali tugeda ya ujao de que ya tugate ya ya ona ukino ba hivi kita kama hivi ndio ekanye kita pasta peni ekuhonda ni yani nibu uraka matna bala wewe Oku watu kile mtu mama ikara kugira mambo na mambo ikara ku are we together? Amen. Tukatejukai oe yoko matulia ule nambia dada ko ule na pesa tagalo anaweza pasta wage maigo kono kama tuone ngero ile ni tono tukatejukai. Amen. Namo gwitikira kwerekeria moko manyu haha nigetha tuhoere mutumia uyu Ngai witu amweke maundu mega. If you kneel before God, you can stand before anyone. Amen. Na gutugia maru tibu aina mbere. It is a sign of humility to God. Amen. Iroso gitito guturagia maru. Lakini tuwekelie moko hea nitatumoe. Mwathani wa ino wa mothe tuli haha. Na tukire mwathani gukungwira utugi uyu ukinyiririe Anita. Mwathani ni gitirio na favor ya mundu igucagiriria andu aria. Na Anita ni akinyite level ya kuciriria kirindi. Gira kumukenerera na kumukungwira. No mwaturikania atwekete mukona tondu mubango wa iguru yake wari uyu. Na twacetirie na nikio muthenya wa umuthi turugamirite maundu maitu haha. Hindi iria ciaragwo we ni woi muthenya uyu. Ona hindi iria akuraga no woi muthenya uyu. Riu mani twi haha ti guguteithia kana gukuria ciuria tukite gukwira ni wega. Thank you, Father. Atuweke mamake makwe. Ona ngoro yake ihuire guthaitha na gucokeria ngatho. Itikao bothi kwamukira igongona ria ngatho kuma ngoro-ini yake. Ni wega Mwathani ni kumwe mucamo mwega. Ni wega Mwathani ni kumwe rithi mwega. Ona ni wega Mwathani ni kumwe connection. Akahota gwita makiria mandu 20 na makiria na magetikira guka igongona rĩngĩ. Riu Mwathani cũthĩrĩria muthenya ũyũ wakwĩra nĩ wega onake no amũcerera no amũrathima nĩ tondũ mũrĩire kĩheo nĩ gatũma mũgĩkarania na andũ anene na nĩ akarera nĩ akarima tondũ mũgĩte ngerenwa ya kĩheo. Nĩ wega Mwathani tũkwenda kũrũgamia ihoya ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũmũmenyerera atĩ nĩ ũrĩmũroraga na ũtungata-inĩ wake nĩ ũkareka akinyanĩre nĩ ũkareka agacĩre wega waku nĩ ũkamũingana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba witũ thiĩ mbere yake mũharaganĩrie na Mwathani mũthikĩre marima Ngai witũ nĩgetha ũtũũro wake wa wĩigi Mwathani ũkagĩrĩra. Thengio nĩ kũmũcerera, thengio nĩ kũmũiguĩra anaiguanĩra na we nĩwamũiguĩra. Nĩ tũkwenda gũkania thĩ ya nduma ĩrĩa yũkaga na kĩũnũhu ĩrĩa yũkaga na kũmenithia mũndũ ĩrĩa yũkaga na kĩnyararo ndĩkanamenye rĩĩtwa rĩake ndĩkanamenye thome wa gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maitho mothe marĩa maigũkĩrĩre maine nĩthũ nĩgetha macũthĩrĩrie downfall ya mũndũ Ngai magatumumagia matikanamuone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na gũtikanakinya hĩndĩ Mwathani ũkamũneana moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ũyũ nĩ ũtũũro ũmonete, ũyũ nĩ ũtũũro mũikarĩtie, ũyũ nĩ ũtũũro mwakĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamwĩtĩkia tondũ Ngai
nyekikio na wĩhoko na wĩkaga maũndũ manene. Twamuoha rũgũrũ rwa excellence. Maũndũ marĩa mothe arĩka biacara-inĩ yake, wĩini-inĩ wake, gũgũtungata-inĩ Mwathani, may it be done with excellence. Ngai witũ mũthakarĩrie mahinda, ona ũtũme mwagĩrĩre. Mũhe arata aingĩ Mwathani, tayo mahete ngoro yake. Paulo oigire atĩrĩrĩ, gĩagai na ũrata na andũ marĩa ngoro yanyu. Mwathani ũmũhete ngoro yake na nĩkĩo mũgucĩrĩirie magoka. Rĩu Mwathani nĩtwakwĩhokera mũtumia ũyũ, nĩtwakwĩhokera maũndũ make mothe Ngai marĩ moko-inĩ make. Ũngĩkorwo na ũru mbere yake, Mwathani ũkamũhitha. Ũkamũhitha ndakanacemanie na ũru ũcio. Mũrĩkagĩra nginyo ciake Mwathani ũtukũ na mũthenya. Tuĩka mũtereti wa hamwe nake, ona mũthũngũmũthũ-inĩ hamwe nake. Ũkamũthikagĩrĩria twatarĩ bũrũri wa kũraya. Rĩu Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. Soko. Itu pada kamu gawe tiga dua maguta nego nina okia musi nado kio makeup ne digino no tiga dua maguta nego nina okia musi tiga dua maguta mai oropo nile okia itu ini wa ukana kono leo ika ani tali ko jaga mo ado no ko na gani na tali pa Ini dorong jaga, ada memang apa dorong jaga pun. Orang tu jangan malu dulu kan. Ya dua mau nak kata lepas. Ini dorong jaga, ini meju, nanti kita mungkin di luar itu meju ni ada dorong jaga. Nanti ada kau dua tu ke and now we are going in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Murugami. Amen. Maguta mehinya ada moto. Itu tu. Maguta mehinya ada moto. Boleh. Boleh mamuan kita buku. Mamuan. Oh, usi mtumia boleh mohana ni mukuli. Oh, necessita boleh mukuli. Buka. Ini mohon. You get what I mean, a spiritual blessing, but there is a blessing that flows through blood. Amen. Kalau kita baik dengan baik, orang namun, apa kita berjalan baik orang, hidup, orang sedang itu orang muka. There is a blessing that flows through the blood. Are we together? Nikyo kita apa kaji sih? Apa soal kuat? Ukanye mamwani, ukanye kujitaka mama mmoja. Ni ndio. Kwa father is at home. Na mama wake ukimwona hivi alikuwa lazima kumtaka. Na ni ukaje ta? Wewe. Abodi mtana msida ni baba wake hata. Akeni. Abodi msida ni mama. Mama wake hata. Akeni. Ile maiki. Karanga. Ile maiki. Ile tawali yetu wanoe wana. Syukur sekira urugamirire aciari aku na andu anyu waririe mwana uyu wanyu syukur sekira ithu tumuhea spiritual blessing we nawe kune kirathimo kiathira tondu muri athira rimwe na muri athakame ni mwana ucio wanyu kirathimo mwana ni mwoco mbere ya ndĩmu kĩhe kĩrathimo nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho inyuothe thĩinĩ wa Jesũ nĩ ndamũcokeria ngatho na ndauga Ngai aromũrathima aromwaramĩria mĩhaka ũguo mwokĩra mwana witũ nake Ngai aromũkĩra ithuĩ tũkirire harĩa tweaga ona nĩ tũkũriganĩire nĩ ũndũ ũrĩa andũ tũgĩtũkĩirwo tuona rĩrĩa Ngai witũ rĩrogocwo nawe my sister ndĩrenda kũmwĩra niĩ nĩ mũkũrũ wao na nĩ ndĩmekĩingana na ningĩ twaraigire ũguo niĩ nĩ nyambĩrĩirie na mĩaka ingĩ gatagatĩ-inĩ ya mekwo nĩ angĩ ũguo tũnegerie kĩrathimo nĩ gĩkũkinyĩra Anita witũ Ngai nĩetĩkĩrire ũge Nairobi na agĩtĩkĩra wambĩrĩrie kũina ndakũhoya ũinage nyĩmbo cia kĩrathimo na ũinage nyĩmbo igũtara andũ
Na rĩrĩa ũgũtũrũtũre thĩinĩ wa Ngai, no ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa kanitha, na ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa itũũra, na ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa bũrũri. Twĩkage maũndũ marĩa mega mangĩgockia Ngai, ona wathĩkaga nĩ tondũ wa bamĩrĩ yanyu. Na rĩrĩa rĩothe Ngai arĩrĩmĩtaga, nĩ arĩrĩmĩtĩkaga. Ngai arĩrĩmĩtaga. Amen. Tupigie makofi. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩake gĩa biũ, tondũ nĩ gĩa thakame. Rĩrĩa mũbundithia ũhoro wa Lot na Abraham, ngĩmwĩra atĩ Ngai arehire separation, ndarehire division. Tondũ separation nĩyo ĩtũmaga mũndũ athiĩ na hau arathimwo. Division ti godly. Separation nĩ godly. Division nĩ demonic. Amen. Nĩkĩo Ngai aseparĩtire Loti na Ibrahimu, no ndamadivainire. Marimenyire nĩ brothers, iheanĩte gĩtĩo na ikendana, no nĩ arehire separation nĩgetha athiĩ na hau akarathimwo. Ona rĩrĩa Ngai akona harĩ ũyũ ndũrarathimwo nĩ ũndũ wa mũndũ fulani, ndahoyaga gũseparate, no ndagana kũ-divide. Are we together? Amen. Rĩu niĩ nĩndarĩkia pastor waku nĩ nyumaga kĩĩ ngano cigana rĩaku tware magayanagia mũndũ no ndoke mena igongona na gũka rũcio ofici kũgera mĩrongo ĩtano. Amen. Ĩtie arabu nĩ wega no ndũgetigĩra tukatige ciũma makageithanĩte kĩba. Amen. Otaria goco rĩngĩ naguo Kristo nĩ kũhonoka. Ndĩ mũtungatĩri kanitha wa Glorious Chapel kũrĩa mwena wa Rũirũ ona Mũgũtha, makĩria ndĩ director and the CEO UP Pay Company. Mũthondekagĩra rangi mwega na wa ikũmi mahana na gĩtandi ũka wa rangi. Tũrĩ amwe a kambuni iria ciambaranĩte mũno iraruta wĩra mwega wa gũthondeka rangi ũkamũhakĩra manyũmba-inĩ mao. Nĩndakena kũnyitanĩra na inyuĩ na Ngai amũrathime. Otaria goco tondũ pastor Ndegwa Mburu warũgwo kũrĩa Rũirũ agĩtangĩkire mũrata wakwa mũno. Ngai amũrathime. Mwathani arogoco tugeithanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtagwo Reverend Gerald Gitau na ndungata kũrĩa Rũgĩrĩkia 45 na ngĩkorwo na kambuni ĩtagwo Jemita Management Consultants, ndutaga wa mathabu ya accountant na research. Thank you. Asante sana Angela. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Apostle Barrett Afrika, senior pastor Christ in Action Ministries. Asante sana Apostle Barrett Afrika. Bwana apewe sifa. Nami naitwa Pastor Nelson, tuko JCM, ndugu wa Reverend Ben, you are blessed. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agoco ngeithie. Haleluya. Githĩ gũkĩarathimwo na ubiri pale katika kanisa la JCM chini ya Reverend Ben na ni ndungata ya magegania. Nimesikia akiwabariki, ukikuja pale JCM unabarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Kama wewe wa JCM, mimi nakukaribisha ofisi alikuja pale na huko huwezi toka, sababu tunapenda kila mtu na tunahubiri injili bila hukumu. Amen. Mbarikiwe. Asante. Tupigie makofi mazuri. Apostle Afrika Grand Pesa Pastor Ndegwa Mburu mwepesi sana. Thank you. I love you. Sasa uko na kuga ile. Tunamkanga bila haya. Bwana asifiwe. Akaingia tu kwa roho kwa roho. Thank you. Tunataka kufunga zakari. Tunataka mwana wa kiapo na kanda wa Kristo. Kana kanda wa Kristo. Toto na nyone kweo miaki. Kwa kwa harasi ya kali.
wega mundu wa korona ihenya Anita Thank you kitabo Reverend James na Anita ni murata wakwa muno nduga katika kanitha wa priesthood ucio utaragwo DCM priesthood wa na ndio ucio Madani ya mosho Bwana Yesu asifiwe. Nitako Pastor Ann Lawrence na ujege kuri ya mweki na kanitha wa Christ Assembly na nijeni urari goni kigitumire Pastor Ann atuike floor manager kana gutwari nawe kuri ya kino kirimo mwiritu yake kuina mwaka wa 2018 Reverend dainaga ona ngabiri gutuga atuga kiundu pani muthenya mutugithii kwao parento twani twihurite kuu aini atheri ngimwira makorwo andu ayo othe no anyuia bangi onawe no ũngĩnyua kuma ũmũthĩ ũthiĩ na Ngai akũhe ũtungi that same year nĩguo athire studio ndakiuga nĩngũka gũkĩrora kana gako tondũ ndũngĩgĩciarithie kana ũcoke ningĩ ũkorwo ndũrakarora njũkire tondũ wa gũkenerera kĩrĩa Ngai atuĩte Anita ũmũthĩ na ndakuona nĩngenaga na nĩmenyaga ti therũ Ngai nĩaheanaga iheo. Thank you, Pastor. Ninapenda kukuongea. Ameshikia na Amen. Mwathani agocwo. Rĩtwa Ngai onekana. Nĩtagwo Pastor Ben Wacege. Okay. Ngeithania wĩke macũngĩrĩria o rĩngĩ. Amen. Nĩtagwo Pastor Ben Wacege. Reverend Ben Ngai akũrathime nĩ ũtungata mwega nĩtũkwendete mũno nĩtũgũtambũra